Mucini gwa tabitha wa mbui wa Kiarie nikuo tucemanitie na mbica ĩno. Ici arĩ ciana cia muciĩ ũyũ no rĩo rĩ na ciana inyanya, ĩndĩ ithatũ ciacio irĩ na wathe, na mũirĩtu wa mũtumia ũyũ nake acokire kũgĩa ciana igĩrĩ iria irĩ na wathe oro ũyũ. Ndĩna ciana inyanya, rĩrĩa ndagĩire ũcio wa mbere ndamenyire na mĩeri 4. Rĩu ndacoka ndaikara ndaheo mwanake sawa wa kerĩ, arabu mũirĩtu wa gatatũ nake sawa, ũyũ ena ciana citarehota. Rĩu ũrĩa nake wacokire kũgĩa na gathĩna nĩ wa kana. Ona ũcio wa kana rĩ makona ulemavu hana-inĩ biũ, onake ndamenyire na mĩeri 4. Rĩu mwana wa mũgwanja nake nĩwe wagĩire na thĩna ũcio, onake ndamenyire na mĩeri 4. Nĩ thĩna mũtumia ũyũ agereire kwa mĩaka kĩhĩri, mũthuri wake agĩtungumania o mũthenya gwethera bamĩrĩ yake, ĩndĩ mabata maya matigomanaga, kuona nĩ nditi nene irabatara mbeca kũramata ciana ici na gũcihe kĩrĩa irabatara. Kizi kwa shilingi naona shilingi 300 ndio nalichaga hawa watoto. Sasa challenge ni kubwa, niweza hiyo 300 ndio naanza kugawa, mara nawapea 200, mara nawaachia 150 namna hiyo. Tunakaa na maisha namna hiyo. Kuciaranĩrwo na brother citathiaga kana citarehota imekuwa challenge juu watu wengi hata uwezileta rafiki yako huku juu atashindwa hawa na wao wanakaaga aje. Nĩ nditi ĩkoretwo ĩkĩrehe na hamwe nginyagia andũ a itũra, aciari makĩgũmĩrwo nĩ ũritũ wa kĩmeciria nĩ kũnyũrũria ũndũ ũmwe na kũnyararwo. Rĩrĩa ndaritũhirio nani manjĩraga ndĩ na hakiri, tondũ ndĩrathiĩ kwĩgithia ihu na family itũ ĩna ciana aremavu. Sister akwa nake nĩoka nake rĩingatwo, no nĩ ndameraga kwĩ Ngai matu-inĩ. Thabarĩ ya ciana ici rĩ yo ndĩkoretwo ĩ hũthũ, nĩ tondũ ona arĩa manakorwo na ciana walemavu nĩ moĩ hata kama onako mũndũ ena ũmwe nĩoĩ mwana ũcio kũmũrera gũkoragwo hinya. Niona no njugire hanginyĩte nĩ Ngai. Thirikari haha ĩkĩrutwo mahĩtia nĩ gwĩkĩra ngathĩka cia kũhingĩrĩria bamĩrĩ no kwandĩkithia mwana makĩria ma ũmwe gũteithĩka na kĩgĩna gĩa thirikari kĩa arĩa marĩ na mawathe, ndeto ĩrĩa ĩgucĩrĩirio na atongoria mwena ũyũ. Ningĩ ona mũndũ ena ciana ithano agĩrĩirwo kuoerwo thĩ, ndigwĩciria nĩ agĩrĩirwo gũtengerwo atĩ mwana ũmwe acio angĩ magũthiĩ kũ, nake arĩthi gwetha rĩ. Lakini shosho kwa Kenya anapitiaga ni ngumu. Juu hata kama ni duka ameenda anaendaga mbio kama amerudi ya watoto wake. Mothe kenda bamĩrĩ ĩno ĩrĩ na ikaya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmahũra njeki. Tabitha na bamĩrĩ yake akiuga narĩ korwo kũrĩ ũkauma na njĩra mwaure mũrigo ũyũ na kĩũrigiti. Kaya kwa nini ni ule nyona mama itu akihura nguo na moko, hiyo kazi ni ngumu sana. Tondũ huwa makiritaga na nada. So nguo ni chafu na huku kuna floor ya huku ni mchanga. Sasa mtu anaweza baia mamangu mashini ya kuwaoshea nguo. Inaweza furahi. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Stomaka, Gacura gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.